Appreciate our Bishop Wanjiro. I say again, we appreciate our Bishop Joyfrey Mwangi Wanjiro. Thank you. Etekera igo ikaradi hanini. Gwabireria na gushokia gatho cia mwanya kuri dukata ya Ngai, our very able and hardworking Bishop of Priesthood Churches, and a man who have shown results of his assignment in the shortest time possible. And I am happy to do neageretie muno kuni keep busy. No rege to thiete ogwe akehugura kana ndaranyona. Kugune thiete thafari ta ithatu tutari nake na tuthiete mwe nake na koguo ni ngwenda apostolic ministry ria Bishop Wanjiro ekite within the last 1 month no nyende twambararie moko maitu na iguru twire Ngai thengio tumwitire Ngai thengio Kai witu ni undu waria tukoretwo nao ni undu wa thinjiri Ngai ni undu waria matuheaga tukona maguta ma ngari tukona gia kuria rathima timu iyo ni undu waku Ngai ona murugu Jesu ona roho mutheru amen. Negwenda kwa appreciate Bishop Sami Muthe na hamwe na Apostle John Paul atugatire itu, those who have really shown much effort kunyitirira Bishop Wanjiro all those days. They have been available even when I am absent. Na Biblia yugaga Jesu ni erire arutwo nira maikaraga nao ni ekwenda guthie nao makirega no akimera ti uru eho no atengiaga guthie na kiroho ndagoka kogo wakimera reke ithie nigetha roho agoka na mbegu itangikua ndiciaraga. That does not mean the physical death, tondu ndikoragwo inguo ni kwehera yeheraga nigetha hagie na hatangihera hatingigia no hetwo maundu twire kukwira umuthi tondu ndi mwarimu wa psychology na muthomi wa psychology. We sometimes we don't understand these 2, 3, 4 things. Adora maikarite thehana machairman maitu, machia ladies, adiboras, priest team itu, adora magagania clergy ito aitu othe ari ingenda kwa knowledge tana kinya point ira gwendete kuga werora rutwo ni Mary Lincoln Ruiro igongona rira rutwa wikago kwa our pastor Bethera to Reverend na diare kuo no ni ndiroka even why ni ndira discuss kana thuriana marokete kujerera tara macerete kwa yuvu maigwene na thina wa mwiri riu magikara thiko 21-27 there mamuho magia na ciugo riu mamuho magia yuvu na ciugo riu na ni ndirokite kuhumio na marake homia na ciugo na niramera Sunday ni gathi kwa Beth kiroko rucini marajira ndugagithie Sunday no iwe nginegetha tugutware andu tatatu na turakiuga tutikoka guthoma tugoka gukugeithia na gukugeithiria mbere yaku na kwira andu acio utungataga ati tikurega twaregire guka no ni monire Bishop Wanjiro wakiona Bishop Muthe and the team. I think they saw me no tondu ndi oho na niwe andu itire maragia muno. I will come for 30-40 minutes to see you and your family and your church, and I will surely appreciate to be there. God bless you. Nidona mere dini koni ni arado akwenda kumenya gathire mere ni goka na ni goka Sunday no ndi ni mwaka ini uriku ene mweri uriku I don't know which month and which year, but ni goka, be assured. Adwana nyuki Dixon Reverend ni diroka ndiramenya vioneri but I'm coming. Sasa tuko huyu na mzee hapa ndiye sasa napanga hii kitu. Imuni mukuvagana nake mtaniona hapa Githurai kama ni diroka nionire Sophie evangelist okete ni kunkoje kuthondeka njira ya ime kogo by 2032
nega korwo njukite and I'll surely come. Pastor Judy Mwihoko ku ni nguka torondi kubatara guka Sunday weekdays mutungatiri ni akundehe muthenya ogwo turi ranji na mafundi na tutukethero irio cia goro cia mafundi githeri kiu kia mboco nikio tukare na mafundi hau tutinda nie ndare mwaki ni ngahurira micumari 3 na kena tucokethio tugicoke. Thank you very much. Virginia Jacaranda mutwe-ini wa Bishop View yothe na ni oi ndagikira muthenya tukiaria hingo ciothe na ndagwete Jacaranda na no tugwika mucemani wa Jacaranda tutioi niri but soonest because our hearts are so much willing. Ngai akorathime muno. Evangelist Virginia still gutabu kwa mobi ni turoka. I will come one morning very early na no muthenya itakwirite but I will come one day soonest I'll come. Ona John Paul twatura matuko maigita mwiraga ndimwiraga ni ngathie ndiramani ni guthio hakuhe no tuko na ni ndiroka riu muthenya na ngoka tutinde nawe kwanja muthenya wothe and I will surely come. Na joy maundu mau Bishop ni arabanga. I know he mentioned that to me na I know it will be very possible. The rest of the clergies, I want to appreciate all of you by names, but because of the essence of the time, allow me to move forward to the next thing. I want to appreciate ainia itu muno, jaba itu ya kikosho, Shiko, Mary, thank you very much for being big names in our social medias. Na mwesho kwa mugetekira kwenyihia, Bishofu, na tugateri, mutugate. Many people with such a name, I always say, makinyi aritwa hau, matihutekaga rigi. So inyo mukihuteka, mugaikara ha mukumwo, mwathwo, muribiuko na mukanyiha, tiaige makinyaga hau. No aria makinyaga hau nao, kwe murango hikukaga mbere. So I say that ahead of you there is a door of opportunity and we will soon celebrate. May God bless you so much. I appreciate all the elders, all the people who serve under all the ministers. Atugatirira matugataga rugura tugatiria yangi Pastor Kiarie aya Pastor Davashi Amina Ngai basi ya dokiuga rimwe ni one Dravi ndeithitio muno gukora na memory ya kuririkana almost everyone etiguo sinina jaribu kabisa na mutumia ro ndereba wa kirori Pastor Liam na huyu mbere mwingine wa sauti nzito amen napenda hiyo sauti nzito hiyo hiyo ndio sauti ya kazi. Thank you very much. Echo Juliet Jeriuth ako hapa. I'm trying to remember the names. Okay, I think she's not with us. Reverend Patrick pia na wengine. I know very many of them are not here today, but maundu makiri maigi and also the program is tight. I would love to appreciate the team iliyokoretwo na Bishop kufanga all those apostolic tours consecutively, one to the other. Na thabarĩ nene kuma Nairobi guthi Uthaya guthi na Nyuki mugacoka mukarekeria Mwea ni horo munene muno guthiruka Kirinyaga yothe guthiruka Nairobi yothe ni horo munene muno. Even our drivers, our security, you have been doing good, driving carefully, keeping good morals on the road, security giving us the upper hand, and we have not been any problem with police officers, commuters, matatu na bodaboda. Gutiro woneire mutino njera-ini citu, thigari citu ni menyereire na ndereba itu ni mamenyereire na makaruta wira wega. Na gutiri mutungatiri no mukoretwo ikuone misafara iyo ne ngari icio citu utihitio kiuma kana akiingira. I know our security guys have taken care of all these beautiful ladies negetha magacuka ngari ega kana makacoka magagicoko maria kenu. Sometimes ni tengeraga amwe itu ni mareka guthie ta nyina Alvin, my wife here, ndendaga muthie musafara ucio ni undu wa ngari icio kana itengeraga. Riu kaka werwo ni kukurathio ni eguka ndarora thairia rikinya mugukorwo mukiinuka tondu kwenda gukoka hora ndendaga musafara ucio angiingira kuma nginya taru tumitumo mucie no ndangenda musafara tondu speed yo ne korwo ina nene hanini. So but some ladies here
ametulia tu na ametulia hizo speed na breaks overtakings na mkakuwa you are keeping the discipline on the Lord. Pastor Itoa witeithie. I can notice you are there na todo ite haha nicinyihanyihire no ne kimwe gikarirwo na mabuku na ni ngwenda gite kiu mabuku matingikarira gite mutungatiri to aikare ona ku ne mothie ho mau aikare haria mutungatiri oke haha etiguo kana maigire hau kametha iguru. Yes, thank you very much. So you go to the haria he ashosyo. I know you are doing good work. You are even gooding the area. It is becoming good. So I don't know whether in English you have the word gooding, but in English is a growing language that can grow every day. So you are growing the place and you are doing the place be good. I appreciate you. Now you are of late tumekuongezea mmoja kutoka headquarter usukumane naye Pastor Jane elect na tumeshukuru sana what you decided to do. I am happy. So don't know any go to ginegena ne ando guikara thutha wakwa. We are in a big number doing nothing. So you did good to go. Shikiria huyu mama mwenzako na moike ikara na hiyo mtonya na kudhini kundu kuingi. So I appreciate you all. Thank you. I don't know whether there is any other pastor, reverend or bishop I didn't acknowledge. If I didn't, then I acknowledge all of you. Thank you very much. Gwenda gwita mundu gwitwo Mathai okaha tuke kaundu kamwe nawe nigetha tuingire wira-ini ucio ungi na Bishop Muthene ukoro agika wira ucio twaheo. Bishop Wanjiru has already given the appointment and the man now is appointed. He was mundu kiuma wira mpaka kufuta ucio afuta agathie ungi ona ndora menda gutuika bunge mari arimu mundu ba gutika warimu athie bunge nikio pastor ucio auma emeritus no riu ni level direct kuma rira heo appointment riu ni appointed kira tigio no gwikwa maundu mau mangĩ. And we are waiting now Bishop Muthee to ne ukorwo chairman wa kiama kia Wamũrani na akiagitukirie tutigakirute wira munene na muthuri ono na mutungu na ne mukuhi na ndo aya tungu akuhi ne membara riu ne tukumwitikiria muthuri ucio rogie agituhe nake ka ahota gutukoragaria rwimbo rwega ona hari uri utarui ruraria muriithi nionire Adamu ahenio akimenya ni agoka arute muoyo wake nigetha aciarwo muhonokia oke atuike higa riria rigatuka rigitina kia nyumba yothe na riria makarigwira kwanja Biblia yuga wega muno aria rikagwira magathiwo ta rukungu rwa thi no aria makarigwira iguru riao ni gwakwa magakwo hau haria Mwathani eirie Peter akimwora kanitha agakwo hau na mirango yakwa ngoma ndekahota kuhingiriria na ndekautihia na ndekawitiria. So I build this the time yaretio ne munabii rwimbo rukiinwo rwainitwo miaka tene ndari munini muno ndari kana kanini ni muthuri mukuru muno wereka kuhuruka mukurino wetagwo Daudi Ikegu utathomire utathire thukuru atoire garo ndoi kwandika kana ke no aguriro nyimbo icio ciothe cia mahoya ndathite thukuru ndahikanirie na atoire garo na ndari undu ungi oi tiga kuigua mugambo wa Ngai akera mundu andika uguo ndirauga nyimbo icio ciothe ne nyimbo magana maingi no ciatungirwo na tigutungwo kou ni uguuri waguragerio mundu mukuru tari athie undu-ini ungi agakwira ta kiandike ona na akaheana melody na tune na agatiga rwimbo ruu agathie rungi nyimbo icio ciothe toinaga hallelujah ciandikitwo muthuri umwe na ni areka kuhuruka na andu aria mangikorwo makwigwicira Mathai ari munini hindi iyo akihuruka mathiko make ni Ngai ne onanirie ati niwe utuire nake tondu mathiko make ni kwaurire ombure hotire guthirukiria haria kaburi kare no hau hauraga hathikana kuhatiaurire hatiaurire na hanini arothe mari within haria arathiko gutiari mbura na itata no kungi guothe kwari France na Ngai ekenda ku confirm he worked with him. Nyimbo ciothe toinaga ciothe cia mahoya Ngai wa Ibrahimu what ithanduko ate Jordan ile ithanduko akiura nyimbo ciothe toinaga ciarutirwo ni mundu umwe. And now when we are talking ona twina thuri taya toikaire thi tukenda kwaria uhoro wa the revival that is coming, a discussion we have always
thimo inere ratwaria na bishop, whether we meet on the phone or online, we discuss the foundation of what we knew. Because after foundation of the revival and the foundation of these churches that we have today, distraction. Distraction ni conflict here yokaga ega kweheria rainini. Like now we say mogithi dole out about mogithi dogarukaga gutire mogithi uri wahaura kona ati uguo ucoke mogithi ni ciongo ukoragwo nacio either omwe tari tondu tuthira tongu muno uria waigirwo urorete na kuma Mombatha kwambata Nairobi ukoragwo uguo uria waigirwo urorete kuma Nairobi guthira ku ukoragwo uguo kiria mekaga oyo weheragio reri-ini ino ugatonyio reri ekado na uria wona reri ukamire you know you are my friend fanya mikono yako hivi reri ikoragwo hana u inyitanite cuma u nigetha mugithi ugerage ha iguru mokaga makaigirira reri-ini ino ingi eikaire u ikahatithio ino nigetha ino riria riukiatambite yakore ino ni maguru mategukaga ikahaicirira ino ingi itegagwo guo kuu ni kugwitagwo distraction. Andu marutagwo maundu-ini maria meteketie na undu wa gutegerwo okareri kanini tu ugikuka distraction noguo nigo megithie gatagwo mabũrũri maria methina ma Afrika mugithi witagwo na muthi muthome muno na muri rora mothe na ziara nigetha ino ya Nairobi ego ikurukaga yehererwo ihituke haria mehanagirira nireri ino igatagwo uguo miri ndagwika ndakuigira o nireri straight no ndenda kira gigukagira haha kiure ni uhatithia haha na haha na miso itaka mokogwa ndo amono ndireka kira gothe ukoro giukira haha kiahutithio uguo ni kiora na andu ingi moraga mahutithio na ti muno o hanini tu ona igira mafatara kuhutithio muno hanini tu ya kuhutithio tu hanini eni athira ucio ni ora ona atumia aranegenio hanini tu akora muthuri arakarerwo irio cia muthenya omwe tu o hanini tu ti muthi ariti orakira kana ni ugudu wake nereri tu koma ni uira batarao reri uguo tu o hanini tu mire no ni athira ati no ukiuria tena kinya wagitigire kuhoya niki ihinda hoire ngitiga gucokerio no hanini wahuti na ndukanatikire maundu ma kuhutithagio hanini kaba hutithio biu ndoine kiotugaga atiriri kaba giikarite kwa ngoma biu kana kwa Ngai biu tondu na Ngai hari andu akirite ne kamatua maume kanua ni andu aya kuhutithio tu matindaga sai moyo na matindaga sai mohehu maugaga ohio herie o hanini na kiorare hauna horo rathirira ni mwana ririkana hende mwana ndo na boy wajora hara murata wakwa tungirika twere na kena iritu ya hende ya tene mtigare kwena thimu cia kurania na cia kodeti na kuhana matukoma ugo tare icio tohuthagira mundu wi radio nigetha muire tu gwaku kana kinanda aria mari inanda no arimu kinanda kire gya thani na mwarimu ucio rekegura ni akiriaga wega ni mari wega tondu thakaceitura ciarekegeria kwa mwarimu ni undu wa kinanda gya thani na kitionekaga riu muhiki wothe mwega riu andu taithio no korona twakiroraga twakiona tutire na kinanda ucio ni agithie na hende ya mamiri kware ni metagwo aya metagwo te wawatere shida watere ni ainaga akauga ati ndereba ciumbanaga naki makauga na viteringi na kuhura rethi ni mwenye bosi icio ni shahide itu cietagwo shida watere moini cietagwo shida watere Nene tete gari agikoroka ke William ni na no wainete kauga ati athuri mwithambe kiongo na mwenjo tondu iritu ariu marenda ibuku ria bengi na kagoda na ne mainete muno we na makaina ginya cirorare kawangware wa mihoni mwana ngetetio ngiri ithatu
ate mwana ketetio ngiri ithatu mucemanio rarika wangware mwana ketetio ngiri ithano na itangiria mai ai kai muri ari kaririku muri ari karere arito ndoithu ndigu twari ku hindi iyo mere wate wari okou no aiguaga riu ri hindi iyo ri nirio aire tu mehenagio maheni mau mwanake anake na mari ya mbere chairman witu anake na mari ya mbere kwa bodi kugura album ya gwikira mbica nio mahotire kutoria arimu riu tondu weragwo ukanga kuonie mbica ugatonyio kiubu hanini tu ukauma na mwana hau ni ukwanjirire kugana tucingo mathatu ingi nie ndikana hindi itu ndikana mutumana muiritu angegire hwitura watwaragwo cira king'ang'a-ini ni athuri acibu akorio ni ukwenda ihurire kana ndukwenda arega mwana agathinjwo guthinjwo ti guthinjwo moyo ti kuragwo agagitio ndo iria egutocwo ni athuri ni undu wa ihurire nake mwana agakiinuka na ithe agatuika wa ithe riu undu ucio wari ku riu airitu ni metigagira tondu ngumo yaku iguthitura riothe nginya ihune riao ricirirwo kambe waikaira hanene na mwana kio hau mucoka mwetwo riu itura riothe rigutura riuwi na wagiuka na ihu riria gwakinyire tugithie tutete tumakinya turia twari twega riu ire tumakithie o hanini tu Mugithi kimareri na nikyo ndiraguira hende kidio kana twari kwanyuka mutini kone tha ici mwathani araciarwo no nginya thirikari ingiikara thi gucenjia gatiba te to nginya aciarwo ni virgin to nginya no to nginya kacenjio hau kwa mwathani na aciarwo to nginya aciarwo ne tondu korwo ni virgin agaciarwo 2030 anga gotire ne 38 43 todo no hanini tu kwa todo no hanini no hanini no haruta mugithire lerine kogurire tukore tukiaria na mutungatiri horo wa mugithi uyu tuoiri uyu warutirwo na kareri o hanini ri turona atiriri we can do what we are doing. These meetings and these revivals, they are taking people back to sensitivity. They are taking people back to the table of negotiation. Need to have this kazi. We have a table of negotiation. Agekorwa tetine maraikarathi. Ukagwa temuri Kenya ni maretha metha yao ya bagaini. Aya baruhia ni metha ta kiama kiao. Gikoyo twina kia gitu. Aikaba mena kiao. Kogwa na Mamunyoro magitungana na Kalonzo, magitungana na Wanjakoya, magitungana na Wamarwa, magitungana na Mnatabaya na tebea magitungana na Matiangi o mundu aroka na metha yake ate ni no nyone kura milioni igire ni kionderera uko ha nawe korio giturehera ke o ile awakamba kaugwa nengare kura milioni 3 ewe wakirema ngarehe giothe ewe wake si mundu raigirira oguo miri witu nigetha discussion yigieho ati thirikari ira mari thondeka nigetha makoro magitindikana na ari angi o mundu wothe he kindu kurehete angikorwo atitine makinyetie hakiri hau ona kanitha no wagiriro kinyi hakiri hau nigetha gitulie mahano kira Mungu nitende oario nawe utendete ki wewe na ki wikite atia we wikire kanitha atia nigetha mundirikane wewe thibitari na tukora tramtara decision ni gukora bishop ni kumukorona inywe mushiruko tarudwe kaka kanitha acoke akome thibitari hau ruiru we na ndu kumenyo na ndu muwi ajie kwandika ni atiganirio ni kanitha ate ni atiganirio ona ndu kumumenya atiganirio ni kanitha we utiganirie ri gutire mundu kithie nona kono thirikari ri thondekwo bururi uyu tondu turahoya thondekwo yagire oneno iku agire ingihota ingireme kihere irie ngigoka ni witikio wakuga ati andu aria mathurwo ni ruriri kana area tondu ni siasa ndati ya Kenya no nginya mundu ume mwena wa kwao na kura 500 na kura milioni 2 nigetha ngia na bargain no wewe kanitha where is your bargain umuthi no nginya Pastor Judy tutigane na hau hanini tojie ko bargain ni ndaciarirwo na ni ndokire na ni ndahonokire na ndi haha baba riu na niwe hunjitie
Tarorai kadeno yakuaga. Kadeno yakuaga. Na yale horo ne munabii. Na yero wega ile ndo nyumba yaku. Yahutithio kareri. Na yero wega we. Yaigiriro kareri iguru. Na yero riu ene guthie. Na yero ndaririo ne Ngai. Na yaigiriro kareri gakuma. Ati wene kuma arauma riu. Na ri uri ndwaru. Na hatire pore. Ngai auga wega oinuke. Ekera munabii thengio munabii. Na thengio ndarathi waku. No aruta ura mwega weinuka. Munabii agithonga. Kada yetigwo urere ndwaru iki. Ekirora uthingo-ini. Egathie kionia Ngai kire aigagirira metha-ini. Kiuga atiriri. Nengo gikuo hatire thira kurorenda ngue. We waigirira gikuo. Na ni ndaigirira wira uria ndanaruta. Ndaigirira wira uria ndanaruta. Brian Ajurira. Kesha ndanarara. Gucambio ndanacambio. Mitego ndanaigirwo. Kurumwo ndanarumwo. Kurarira ndararira. Ndaigirira haha. Nawe Ngai waigirira gikuo haha. Riu ni to compare. Reke to compare. Ngai agitwo githurano-ini kiu. Okionanie wekirie na kione gikuo na kioyo ni wira. Ona ke Ngai arora uguo. Akirwo twacira uyu. Akirora gikuo. Akirora wira. Akirora gikuo. Akirora wira. Agakinyira munabii. Agatiga kwaria na Ezekieli. Agatiga kwaria na murwaru. Agakinyira munabii njira-ini. Akimura munabii. Coka kuria uma. Coka kuuma. Hey. Coka kuuma. Oh. No, and let me tell you, I want you to keep the fire burning. Gotiri adwaru goko the tanabi. Anabi othe makoro mahana dagitari. Dagitari mutiri dogo. Akoi wa guthinjwo no guthinjwo. Dagitari ndari atete arehero kandi arauga guthinja ruta kaiga ngio manoge kuma. Hatira kwarĩrĩria raini ya nabii nĩyo tondu aro ni gukua rakua tacenjagia ona ndaguthaithaga akwambia brother unakufa na Mungu ameniambia unakufa koguo ndukana negotiate na munabii aca coka metha-inĩ ĩrĩa na ndugakararie munabii nigetha wĩre Ngai atirĩrĩ nĩ ũgũtũmĩte munabii kire igirira metha-inĩ gwakwa rĩ tikio nyendaga no nakono gukua rĩ gukua no kwega no tireu na kanitha no nginya ũingĩre mode of negotiations. No nginya to negotiate roho wa poverty in the church. Turege piu. Rĩrĩa ndĩrona Bishop Wanjiru ena ngari 10 na kĩndũ ta mũteti agĩtuĩka nĩ mauti Kenya na ti mbeca ciake na ti mbeca cia mũndũ nĩ cia Ngai cinetwo andũ akanengerwo kwa hĩndĩ twathiũrũrũkire ndiĩtĩkĩtie nĩ tũrĩrĩa ngĩrora niĩ ndĩaga thaa 9 nginya thinacara cingĩkĩra hau ndingĩhota irio icio tũgĩaga na thĩna mũno na my wife kwenda ati kuruga irio icio tuko riu ni ndaregire ndingihota riu ndonire mwathani irorete thinacara na taha riu baba twikwa John Paul mwanaka wakwa ngirora mundu wa Ngai ona ndararia arara ngari yo mbere igucagucio tufuguire niyo ya Bishop vuta gesida totoroka muti-ini tukarie kana hi twathi hoteli ngigwa re mari protocol ngari acio majia kwaria maredio-ini over kwa mere Lincoln giuga mwathani o tuko ningi twaingirire kuu na matawa irio twagicoka guciona thainyaini twarire thainyaini ona kira kiangeni ni gutinda muthenya ucio na Pastor Judy ngari-ini na heaga story ngariganirwo but let me tell you something maundu ta mau mutikama igino mandikaga imabuku-ini manyu negetha mabuku-ini manyu Ngai athomage o tori
Kutikihota kikano mehia maiki mari andikagwo. Tauru iki witu ngiandikwo. Acha ni twikite wega. Ana kiondirarira tumia. Na muthenya ugitondu. Tondu mukire ne rimwe ni mwangai ni andeithigie ngukegitwo maredio-ini gathi ngaheana kiriro kira ndagikora kihariirio ri na ngithiago kia hinya ndiendaga maundu macio no tondu makiri thiini wakwa ni ndirerire atumia mwothe macingo matha te utindo kinegena kiruma kakamau ucio uri wa gutigiire mwana uri wa kuheire mwana aca giana negotiation no watigiirwo mundu ungituika muthamaki ungituika munene ona ni uri amari na mamiri amutigiire muthamaki na mami oire aragiragwo na ngari mucie nigetha areho thibitari Nairobi aronagwo ni madagitari ma Nairobi ainukirio mucie ni borithi oya mucie wathie bana uyo jabazi uyo tapeli turume mundu ucio tumenei mundu ucio tumumenei tumukirire tumugeke tumuenda muno ne tumuenda muno tondu wira uria arutire niguo uyu wi mbere yanyu na angikoro ni mundurume mwari nake mukikirorere agigutigana mwana ucio ni mundurume ti ario miothe marahota ndeto iyo ona igwa ahuje maruga riu atereu no kuhutithia tu riu kamererine Bishop Wanjiru haina you have a good team of ladies now let me tell you have your negotiation dali na giki no dehetio ona ngai toni ni nyendete mufia muno tondu ni thuirio hinga uri ukoragwo na andu a mai maingi gutoi mutheru muno no andu agathoreki mambagiriria na kugutha haha makauga ni wehia wakwa okao ni kumena ni kutahika ni kuihumbara ni kuihumburia ona onoguo kurerwo ri ni wehia wakwa ona mundu wetagwo Isaya augire atiriri atwa mami akenjiara agite ihu na njira ya waganu ne Isaya 51 yugo moguo ne Daudi waritie sorry Isaya Daudi 51 ate nie Daudi re ona mami akenjiara ajerete na njira ya waganu tondu ni kwekaine aria mathomete theology ni moe Daudi agiciarwo hari gokora burani asa janirio maundu mau utuku na maundu maguciro matikaga ndundu ona andu marara ngujie mwetene maragia ruge mwe nigetha tuge kabira ici ciothe ndeto ya thondekeirwo handu gukigaruranio kogo micamano ya ndundu ndiagaga no yendaga atiriri yes we are igirira ki oh yes tikire mwehia inaguo wegore ndane kabira oh yes neguo ona guo digitarirwo andu a social media oh yes tondu mukorwo mwetereire orure mutiandikage ona wega ona guo neguo etono na mahende maitore mama maunekira pulpitine ici oh yes tutikoreira kondo koge tukoreira microphone-ini neguo mawoi na ndagaria kuhoya bishop atikire nyinuke no kurega ararega neguo na ni ora tarata ndacokagie ne ndotoragira ona ndacokagie ndagutua no muwa athia riu tau hangi tukwenda guthina turiki horo uyu nagatuika serious ndagaria noti ndire mwega kinyothio matuko no madindikire makanyitana na bishop muthe atukujira you are very handsome mano imagine modo da bishop muthe gukate kujerera muci thutha wa maandamano ukindora kandira kihurirwo ni maandamano kana ni twahurirwo ni anyonete ati ni anyonire maandamano-ini ati oka kundora kanda hurirwo tia gas akinya aranjira you look very handsome
Ndona mundu ne koni enjoy arajira. Agikara jira he. Were you in salon? Hey. Ndramenya ni jama thodeke. Nyonithio uria. But that is the truth. Tutiagirire thutha wira uyu wa miekeno yothe. Oh yes. No urutu waku uyo. Neguo. Very true. Neguo. Ogota te usira ciana inya kake gakiuma kau mire no kumuthuria tuira kurumagira tene warutire nda. Ici nyari. Ekire atia. Neguo. Don't tuigirira yohana witu metha ini ona ithui. Tuike negotiation. Oh yes. Nigetha tukorwo na undu. Ogo tuma tukorwo ri iguru. Neguo. Na tucoke haria twari. Nigetha twarugama. Oh yes. Rwimbo rwa mbere ruga tuhuthahuthia. Neguo. Rwimbo rwa keri rukahingura iguru. Amen. Twikinya rwa gatatu iture gacuka. Hallelujah. Oh yes. Na hau no turariririe na kanitha na mabishofu maya. We want to take church back there. Tutigukorwo turenda kuhutithio kaundu kanini tu. Tio kuhutithio. Ko kuhutithio tu ukagia mwana. No tukavokirare. Aki. Ndiga ndo amathe kagirira nikii. Na ninyu muhega wa kiruba ndeto ciakwa. Nyinaciro ganeria ndwaya. Uganira tumia guthekirira. Now we will not be outcasts. Oh yes. Hiko ciothe turi aguteo. Neguo. Ona divorce ri. Nirabatara discuss wo. Kari mehia mariku. Ona akiuma kanithari. Nikito akinyania hatwa gwika atia. Reke tugie no ndu tungiaria. Niturenda Virginia. Dada kahinguriro kanitha wa Jakarta tutigathie ri. Nikieka. Neguo. Nikiathuri matangiikara thi horo cio thondekwo. Airetu atana cikori. Magiageire ndame thukuru ri. Athiaga tha mutumia rikara nyina. Ndakahurwo ni nyina. Aithe kamura nyina amiri. Ndi muritu. Thii wira mami. Akonyitaga guoko agakutwara kwanyu. Tondu kuhurwo mutumia reha. Ni oya tumia cio ne mathirire. Ongira mutumia mama wa marika maya ndeto icio. Ekuingira online ndagikoyo. Agakora live ginyaraga ando. Share. Ni chai. Kuna chai. Kuna chai. Akiugaga mwaki Zakayo ciori. Zakayo ciori to bishop mwarere. Ihure kinyeta. Kanua. Ore kogwa. Tukikati atari utwarie vio. Mwana wa bishop akige ihu bishop kire gwikatia. Wabera ndo mute. Tiriaku. No kanitha ni ukuhurwo muno. Tondu mwana wa bishop ne raciarire kwao. We must have a negotiation. Oh yes. Mother ino nginya twitikire. Neguo. Tugona wete to handu kaine na ne kio hiki kiuma kia ndo agire we wira kuma wako ino wari kia uinuke. No atocio mo koutiega. Tutikitindira tikure matha yauma. Neguo. Very true. Ni ari go vai, ena vai muhuko. Hainokie. Kana teni. Neguo. Okasade arute tu. Mauruma turethanira mothe ni make. What for? Neguoma. Ndikwenda kuhujia tondu muthe tugire tutikuhujia. Tokire kurehe mundu. Tumwambararie. Na twitikire gukinyira makanitha maria makuru ma tene. Maria mari hindi ya Kristo. Ma Efeso. Maria ginya mambiriirie gutuaga andu saints. Mundu agatuo mutheru. Tariu ni ngihuruka mekera ngahuruka. Ndi father wa kanitha uyu kwanjia kiambiriria. Mutungatiri uyu witu agakorwo mukuru kiasi. Na bishop muthega agakorwo aigano.
tondu ukara wake ucokaga na thi anyihite miaka ira ikaikiruke akoro igana oguo tu apostle akora mwirahira ihu na mutungu hende yo inyu magirirwo gukara handu muge mundu ucio ni atuo saint ni aya metagwo saint mire saint makinyete matuini na nitumahete gitio ginya mathibitari mao ginya mathibitari mao tondu ni metikiti atheru ao matekurura mehia tu au ni ende mundu aguthika wana ngata kweli thuthairo yo wothe horithanio wothe bishop gucokia ate ginya ate ithandu kurira guru hane amwati na cia manite ate kanitha kwina brother carpenter mungikora mathire maigana onari no mahuriro brother hauja inya murure gwatanio mundu oya thi tondu ni aretekiritie mwire no waguthira na ni tondu ukiri muthiru riu ni ugithire tu kanitha no wajie gutambura oguo andu aria marutite wira na atumia ya itambaya nenjoe kanitha mota mainukagia no ndo akuho gitambaya tu akohogi undu cio gatu undu munene kanitha inete ginya mwiri wake ndukicokio gicagi mathikagwo kanitha ino mwaha mwana wa thogotoga kora ni gitambaya athomire tu thiko hau na mbica igacuri wa bici muire tu okamurata wakwa erigite guthikurio Nyeri agathamio na gatuo senti na kwitame kamagana mere mbere wetagwo Nyatha na toturaga nake meka ndi muthigari ndi ndari muthigari tona nira nake meka ndi muthigari 2016 inyo na moyo Nyatha na moyo gwiro horo wake ni muonire atungatiri magoka guthikuria ati ndathikirwo uri agiriire tondu agiriire gutuika a saint wira uri arutite ndagiriire guthi mahende make ni meherio hau muracire ni kenge gutomati kionje keipage akuetwo gegathikwo andu matengerania igikire kinere makuite tikere kio gikigwira mahindi ma Elisha ogu ni kuni Elisha ndari muthike wega ara katio handu ta ng'ombe none anaganaga mahindi maro iguru arahonania niki na no mukuo mare mamuthikite mamuikite ogu niki leo mukijite mari tomo mothe ndego murajeta kibishop mukajeta safe director ndego ginya murajeta safe of Kenya KTDA KCB muiganania newega no still we have to negotiate ate ginya rero gakorwo weherete moyo-ini uyu you must be handled carefully the church must handle adorame kanitha carefully even their burial should be planned carefully atumia itumena itabaya aria mahera moyo-ini uyu bishop make sure ate ginya mathiko mao ni honorable atungatiri aya they must be honored na kanitha yo githimia kengeri ni tugukuru tukimenya mutungatiri witu agirwara arathi thibitari ku neguo amen na to what's up do you feel we can be there we can negotiate motoda kehigurira ayufu emwetu 12 murugi ogwa andu Ngai ni ndikanie no horo ucio na ndauga thome tondu ndo Pentecost gutathometwo maugaga hari iria igania ona ndanathoma ikio ndenda nigetha honie Pentecostal questions ni mageca no wega tuthome hau ndimure mageri ni maingi makoraga ari amure that is known etiguo thaburi 34 etiguo yugaga 19 mageri ni maingi makoraga ari ate no Ngai ni amahonokagia hari mumo nenda ko the yakuhenio nenda ko the ukora muyithu witu ni araguire no urakare kanitha ukore wa praise team ni arakara ni arakarira mutumia muhunjia ni arakarira muhunjia mukiinu kogu mucamania na keriu araina handu wanu mani mwamuria ne kenike more thaitu ni murakaru dan gadonire mutumia muhunjia ndora uru anga kanitha cio ndire ni ta kiheo ni kiheo ri ni ngioka guku uroraina hata ndaina ate ndiare joe no ndeithio kura migambo yo riu irauga ne wanje maneria na wa Maria na niraithi muno withi uguo
Mariana nĩ oĩ atĩ no gũkinyia ũguo na nĩ oĩ nĩ turutagwo kũnene na nĩ nyonete tu to aini nginya hujia ndakorire mũhunjia ũmwe ũrũgamĩte ribarori handũ ũguo kona-inĩ call box-inĩ areka ũguo wiki ũguo wiki mũndũ mũnene mũno mũbico mũnene akĩnjĩra atĩrĩrĩ ndamũgeithia akĩnjĩra ibuku rĩu rĩtangĩgĩthira rĩtingĩrĩka naguo nĩ inene mũno kumbe nĩ kũgũrũka agũrũkire na mũndũ ũcio athomeire America arĩ almost gũtuĩka professor thaa ici nĩ mũkuo ndikwenda kũgwatana ndo family yake no bishop aya nĩ mamũĩ and he died like that gĩtũmi gĩakinyio nĩ depression hau rĩ who cared ũmũthĩ ndingĩtĩkĩra twarehe mũthuri haha tũmũitĩrĩrie maguta no mĩciĩ na kũrĩa tũikaraga na maũndũ mana gũkũ thutha nĩ matindĩkaga mũndũ ona mwega agatindĩkwo nginya ageka kĩũndũ kĩũru kĩrĩa gĩkanenehio gũkĩra wega ũrĩa ekĩte. We must bargain. Mwere muthuri ni wega atumana gikuo nikio giki na ni ndaigirira wira haha na no Paulo akinyite gathuri kau kakiakuite tene Paulo oi ukithoma Korinitho ambere mugwanja ni ukuona ngiakuite ri nginya giki handu akiuga ati ndageririo ati ndapatire nginya igigoro ria mugwanja ngiona maundu maria mothe ndonirio ati na nimo matumire ni mwitio wakwa na riria ndonire nĩ wega gũkua rĩ ngĩcinyita ciarĩ ngiuga ingĩtũra muoyo nĩ umithio na ingĩkua nĩ umithio na ingĩtũra na maciaro akĩnyita gĩkuo kĩu kĩngiuma kĩ akĩonia Ngai ũndũ ũcio ti ũndũ mũnene tondũ gũkua gwakwa nĩ kũrĩhunjagio na ingĩ ikaikara nĩ kũhunjia gĩkuo gĩkĩamba kũrekio no negotiation yathi yes bageni nĩ amba gũthira Paulo sharari mathina maragerera kuga horitwo kuhurwo mwiri horitwo maita matatu kuhurwo na mahiga akane maita meri gukoboka iria-ini ni maita matatu na kuraraja mari maita manana kuhurwo ni ario ithe witũ akane maita maigana agacoka akauga agacoka akauga nĩ nyonete the glory of God. I am sorry, I would say, I'm sorry and I'm happy at the same time. Because the shape that church is taking, this man is a little bit young and strong. This man, a little bit young and strong. This team, the whole of it. I know you'll take this church, the Priesthood Fellowship Church, to the negotiation table. Amen. Maybe I will not be there. They don't get there. Martin Luther King Jr. said this: I have seen the glory of God. At one day in America, one day I have a dream. Mwana wa moto mwana wa mwana muiro na magekina makagora guo dukemwe akiuga I can see the vision and the vision will be there. No hakore ki hatiare hega todo but unfortunately when this will be happening I will not be there with you, but God will take you there. The following day he was killed dead. I think in the same week on ndaumiro ora giro mukawaini. Myself, and I'm not talking of dying or killing or dying or suicide or what. When I talk this, I don't mean I'm dying or I'm traveling to anywhere. What I'm saying is talking about some time that we call posterity. Posterity is when the other generation will come. Generation you get so what we are doing, we are setting the pace for posterity. We are telling the bishops, not a must you die on the altar paying the bishop. You can give somebody else. You take another office, you do another office, no tweak anything else. What you are saying, Archbishop, Surveyor, Director is good, but protect the posterity. Sianasia Merieni, Sianasia Bethi, Sianasia Virginia, Nasianasiao, Igadoma, Canada, Isiasia Keto, Yasialiao. Amen. Amen. Togo etekia ma kanitha citu Ngai nĩ egũciruta mĩkawa. Amen. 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 Na togo etekia Ngai ithe witũ kanitha citu nĩ egũciruta irathi cia cukuru. Amen. Nĩgetha ciana citu igathi kanitha ũrĩa baba wathomaga. Oh yes. Amen.
kanitha ile togwaka ngai gututeithia na ndiraria ndi utheri-ini wa negotiation te wera ora turaruta ngai ndagututikirie twakemikira ya bara niguo ati kuria thikari tigitie ati kwa thirikari ati kwa public utility thirikari no kioke karamia bara kanitha gakura kamomorwo to tigwa kamikuru-ini nigetha kiguo gigatukuagira makanitha tugunda kanitha ugathomwo ni mwana wa mwana na nikyo kuga maretwa manyu thutha mutheri magakorwo mandikitwo makanitha-ini tukikona kanitha wandikitwo St Dixon wananyukia ati mutheru Dixon ona tikwathikitwo no thukuru ucio ongethira ukukugwa makanitha metagwo bishop nginya moca rĩtwa Bishop Lukoye Bishop ati Bishop Gatimo Bishop Gatimo ene thukuru gwetera yeke thibitari St Mary St Teresa St Monica St Francis me na gutihende tukagwa Melelin con gutirita St Melelin con why no to ende hado hadikitwo St Wanjiro ona awe ikaya how no to ende St Boro St Ariod acha ko negotiate this hallelujah maodo ne maya ayufu emwe 12 na ke Saitani agicokeria mwathani atiri oguo woiga ni wega kiria giothe ari nakio kiri moko-ini maku nowe mwene ri ndukamuhutie tathikereria one Saitani auma tua ciake mahinda mau mangĩ nĩ mũrĩ thoma makanitha-inĩ manyu na atungatĩri nĩ mũgũthomithia andũ makanitha-inĩ manyu hau ndagweta mũtugucie makĩria my bishop mũndũ arathiĩ ũrĩa tũrathire mathabarĩ ta imagine Saitani ararĩ o hau ĩni akĩrĩgwo Bible yandĩkĩte hau atĩ ciana cia Ngai ikĩinũka ta rora hau handĩkĩtwo ciana cia Ngai ikĩinũka angalia hiyo mstari gani nyinyi ndio tufanye haraka ati ciana cia Ngai ikĩinũka ciarĩ teraini ũguo na mũkirĩria hani ndena kũgũrũ kũraruta rimu-inĩ ũrĩa ndĩrathi mũtigatire mũkĩmaka ndonirwo nĩ MK ati nĩ mũthiĩre wa itonga amina no andũ atatũ tũyũ ũguo nie MK na Messi rĩu rĩ ciana cia Ngai nĩ kũinũka rainũka no ahona ithathatũ muthenya umwe ciũmbe cia igũrũ nĩ ciathire mbere ya mwathani tathikĩrĩriai ciũmbe cia igũrũ ikĩambata ciatinda mĩwĩra tondũ Biblia uga thĩinĩ wa Zakaria atĩ araika matũmagwo rũcinĩ na Maraki nĩ augĩte atĩ nyũmba cia ihoro nĩ gũtũmagwo mũraika kĩroko nĩgetha andĩke marĩtwa marĩa mekuo koguo ngũkorwo atinda kanitha na ũkire wĩrĩti ũgũtinda kũu na ndũĩkaine wĩkuo tondũ marĩtwa makĩũyũ ndumao marĩtwa makĩreka ũgũcoka ũtũke kuu no gambe mũno no thiome no gũtirĩ kĩndũ gĩgũthiĩ tondũ rekondi yoirwo tene na gwatorwo kuma andũ 10 na nĩ ũndũ wĩkagwo o mũthenya kuri mũraika ũtũmagwo gwĩ ciana kuri mũraika wa barabara kuri mũraika wa mathibitarĩ kuri roraga arwaru kwĩ guardian angels andũ acio nginya arĩa tũtikaga tũburi-inĩ twamathika tũkera mũraika wa Ngai aikaragie kaburi kau na aikaragie mwarĩ wa ithe witũ ũcio kana mũrũ itũ aikaragie nĩ kũrĩ marangĩraga tũburi tũu nĩkĩo mũndũ eragwo ma ũkomage thayũ rĩu ta imagine magĩcokia riboti marũmanĩrĩire ũũ makinya ohe Ngai ũyũ akĩũrio Bishop Wanjiro umako Mwea Bishop Muthee umako Nanyuki Bishop Dixon umako Karao Pastor Beth umako Githurai marore teraini-inĩ Ngai akĩona mũndũ wa gatandatũ wa mũgwanja rĩ nĩ Saitani tathoma nake Saitani agĩtwarana nacio igua ũguo meraini-inĩ rĩ na ndoramakanĩra-ini no ĩrathonga no ĩrathonga ona ikara ndoĩ na thĩna na Saitani ndarũgaga raini nĩ kwĩĩtĩkia kwĩjibirivu kwĩjibirivu ona rwakora rĩũkagwo na gwatuka mtatu eraini-inĩ we ona ndakarũga atĩ mbere ũcio mũraika ũrĩa wĩtagwo Cikwa Gakinya kauga ndatinda thibitarĩ ya Kenyatta na nĩ kwahona andũ akerwo gĩthonge mwena ũyũ mũraika ũcio ũngĩ etagwo Virginia niĩ nani mũraika Virginia
nyuma bara ya Githurai gutine accident ni ogorangirite hituka oguo muraika uyu ngenake witagwo mundu gwitwo Judy ukorangiraga ku nyuma bara ya Mombasa Road agenda tindire John Paul uma ku airport ndege ciothe ciathie wega Bishop Muthee uma ku ngororaga ciana ithayo wena kiarie uma ku matane tinda ku othe maheo thayo. Aminangai. Kore matindaga ona raika na matindaga kore matindaga kinya kore andu aria aganu kinya haraiyo ona nikio andu aria met matuguta moru mabangagira andu maundu moru Shaitani ni oe na nikaugaga ni akaruta oira gwa mibango ya bangiru kinya mundu akoragwo makoragwo hau na Ngai ni biri ni aroraga muno agaithiru gwa korio muraika itagwo Mathai na Mathai uma kwa goga ndatinda mairumu ma NBNB Ogakiorio kuo gwekaga atia kana ne ngokora andu aria thingu mehithite kuo akio toka mwena uyu wona dinona andu ega Ngai witore akirogo haria mbere akiona wa uria Shaitani akimuria muthuri Mwathani agĩkĩũria Saitani atĩrĩ umako heuma musafara-inĩ witũ twagwete tumanire na inyuĩ memburi ona tũrĩ onao ona hĩndĩ Saitani no ume hanjere Ngai eraha Ngai atĩ Ngai nona mũtumia ũcio oingĩra ũcio nĩ mũrogi no tuo kana ekũu nĩwe ndatigai ndamba kinya kimahuri kaka ucio no morogiro ndatiga ni ndaguthuka kimahuri atati hara nake agicokeria Mwathani atĩrĩ nyuma gucanga na kũrũra thĩ Ngai aromũkania gucanga gwitũ Ngai nĩ akanie ngoma ĩno ĩrũmagĩrĩra ngari citũ ĩrũmagĩrĩra wĩra mũtheru ũrarutĩka nĩguo ate nyuma gucanga na kurura kugoithia family kumenithania andu mari arata neguo kugoithia biashara kugoithia andu mahare negetha kanitha ogwe kwanda thogo witikio-ini neguo ohanini tukurutwo reri-ini Ngai akimuria arahona u Mwathani agĩkĩũria Saitani atĩrĩ ni wona ndungata yakwa iria itagwo Ayubu gutire mundu umikirite kuu thĩ guothe tathikĩrĩria nĩ Ngai ũrauga ũhoro waku Ngai nĩ oĩ we atukirite andu othe gũkũ thĩ kwenda andu kwenda Ngai kwenda we kwĩenda kwĩruta ati Ngai araruta ũira kauga gutire mundu hana we kũu thĩ ni mundu utari ucuke na ni muthingu aka Saitani hĩndĩ aroria Ngai please order rugama akera Mwathani abotiga ndeto icio mundu ucio ũraria ũhoro wake nĩ indo irio muhete no thaka wa mwiri verse number 12 nĩho aramwĩrĩra atĩrĩrĩ kota ngĩhe rũtha nguonia Ayubu waku reke ngwĩre wona challenges twĩ nacio wona nyũmba ĩkĩhingwo wona kawĩra gakĩgwa ta imagine kahoeirwo rũtha handũ no ũndũ ũmwe mũnene Bishop Wanjiru njĩtĩkĩrie ndĩkĩrie haha tondũ wa time ahoya rũtha Ngai amwĩra nĩenda kuonia Ngai atua nĩngwenda kuonia ngoma lesson atĩ Wanjira nyina ng'ania niĩ mũnjĩtigĩri no njĩtigĩrĩte nĩ indo ĩ nake ngoma nenda kũmuonia ũguo tiguo Ngai nenda kũmuonia tiguo nake ngoma kamũra ĩkoguo ĩ he rũtha wa mbere mũnyite ciugo igĩrĩ gũtirĩ magerio ũngĩkorwo nĩmo Ngai ataheanĩte rũtha na nĩkĩo maandĩko mamwe moigaga ndũkanagerio na magerio ũtangĩhota tondũ mũheani rũtha nĩoĩ ũngĩkinyia ha na nĩkĩo rĩrĩa arũgamire kũrutana aorio nĩ arutwo ake horo wa kũhoya to matioĩ ambĩrĩrie na kuga ũtuohagĩre mehia maitũ to gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwĩtheria no gũtherio agĩikũrũka hau akiuga na ndũgatũtware Mwathani nĩ warutana ũguo mũgwetage hau
tondu ahoyaga ta mundu ndugatu tole magiro-ini wa mbere ni mundu na ari mundurume koguo na hari na atumia hena atumia mara hau matagirwo gutwara magerio-ini kuri athuri me hau na anake me hau matagirwo gutwara magerio-ini kuri magerio ma bia kuri magerio ma kutunyana kuri magerio ma aici na kuri magerio matonya nginya mundu akanitha akaiya nginya ndibei no weru akabange ndibei ira turanyua ena festiri ni abangania nigetha ireho ya murwo arauma na hau nyina atere akingira haroria so maranyu tatwiga na maranyu akagaria kurio kareke nani ngothona kanya muyo Donaldo tamaikia na newe ariona gitambaya nginya muitekera guku nale nikio to nikio na ndugatutware tutware magerio-ini tukihota kuma no ti magerio makitunyua ndĩreciria ũhoro wa Ngai hwaĩ ngeciria maũndũ mangĩ tũgereire na mangĩ twanona na history njũru ndĩreyũria hwaĩ mũndũ ũyũ okire kũnjĩra ategwo wa Wanjirũ na nĩ agĩkora atĩ ndĩ wa Ndorokathi gwathiĩte atĩa no nginya tũrũgamie maũndũ mau ithuĩ nawe twanĩrĩre atĩ roho wa macingos ndũkaume harĩ ithuĩ tondũ tũrĩ macingo atumia ithu na airĩtu aitũ magage kũhika tũmaririci mahike ithuĩ na ithuĩ twarĩ macingo nyumutia macingo airĩtu arĩa megũkũmagia athuri amina amen etiguo amen okay tũmũhorere njĩra ĩyo amen Mwathani aria na Saitani amwĩrire atĩrĩrĩ gĩthiĩ ũmũhutie no mũtungatĩre tũthomera atĩa thiĩ ũmũgerie nĩ wa njĩra nowe mwene thoma hau nake Mwathani agĩkĩra Saitani atĩrĩ ũguo woiga nĩ wega no kĩrĩa gĩothe arĩ nakĩo kĩrĩ moko-inĩ maku kĩrĩa gĩothe arĩ nakĩo kĩ moko-inĩ maku ta imagine ngari ciaku ta imagine wĩra waku nyina ciro Saitani arĩtwo atĩ wothe nĩ waneanwo moko-inĩ ma Saitani nĩkĩo ũkĩraga rĩmwe ũgakirũkũ kagũtokĩoya banga kwĩ hĩndĩ ndĩrokĩrĩte gwakwa ngacira ndũgũte mĩtĩ yothe na tongoma wahoete atĩ mĩtĩ ĩyo ĩtemwo nĩgetha nyono ũrĩa nguga ngoma ngĩkĩhoerwo tha nginya we wĩcinĩre nguo bathi wĩcinĩre we mwene kana ũcine ya mũthuri coka uge Jesus na wacina ũkĩendaga ndagathi nayo atĩ tondũ nĩalukaga lucrative ũgacina ũguo ũkĩroraga Jesus kana ũkandĩka mũirĩtu wa wĩra wĩna ngoma wamũne nguo ciaku ugathi kora harara horera nguo agakwĩra anti rĩu njinĩte 6 ĩno nĩ ya 7 anti rĩu ĩno nĩ ya 7 iria njinĩte nĩ 6 na arakwĩra na Kĩnyĩrĩ njinĩte 6 icio rĩu ĩno nĩ ya 7 tara mũndũ ta ũcio na iria hĩu araigoka ndon ya 7 ndarĩkia njina ĩrĩa ogona wana sana takirugama niyo uguo ne nguo icio ihoeirwo rutha icio kejine nguo ici tuona mutumia akarakara na maundu mangi tureko ti ma kindu kĩngĩ nĩ rutha oharagane uconoke wikiro giskado witeithie nigetha umene kuu judi uconorwo tu siku itochonorwo tu makumbe uconorwo tu kira gothe kibange mbere no thoni na kira kiharagerio ni andikia mohoro ni thoni tu na ni andu moirio haria horu tu ungitarukiro ni eno iguru matingiaria ona ungiguithia browthi matingiaria thikatiro fungu kegwe icio igutinda ikianirirwo guku maundu maria moru tu ithandu kuria mundu rorotuika gikurukio irima icio ni ndeto ati Ngai ni onania nginya arari mumonire no wathi kwa wega Ngai ni kuhoya andu acio riu mutikane Saitani ringi tondu maundu maria mutuonaga namo ona ithuĩ ti kwenda oh yes nĩ rũtha arafu agĩka atĩa nowe mwene ri ndukamuhutie ta imagine ndamwĩra gwa tungatia meha oh yes na inyuothe mwĩ nyũmba ĩno amen nĩ ahutie
indo cianyu Oh yes. no we mwenere ndukuhutio The name of Jesus. njira yo nani ndikuhutio Ona wewe ndukuhutio. njira yo rege Ona wewe ndukuhutio. ona nyumu ndikuhutio Amen. ona kihutio indo cianyu ri Oh yes. inywe yewenda kumuhutia tondu indo icio no igacoka. Amina. ndamwira kaundu kamwe kanarua dawa na murimo ri na mwene kigiokite tene murimo na dawa ri ni mwene kigikuru ni dawa tondu dawa irutagwo miti-ini mirimu irutagwo andu-ini na maroho-ini na kira Ngai ambire kuhanda ni miti iria hihagwo dawa ikauma matunda-ini na mathangu-ini koguo na murimu ugiuka dawa iria ugukuimeru ngaguorerwo magerio ma gutunywo indo ri dawa iria horite. Oh yes. Oh yes. Nowe wado kahutio ito itiri horo verse 18 tengera ngoma agiuka akihutia indo cia Ayubu agituria ndu kira Ngai ona rira ndaumire nda ya mami ndaumite ndi njaga ona njaga theri uguo ndiari kindu na indo icio cokiro rahe ciothe ni ciathira nginya ciana ucio ti horo hari nie we niwe Ngai niwe wahete indo icio no ri njokeria ndamurire Ngai nare maundu ekaga tugeraga maundu-ini maritu ndamuhire karugano gakwa na Bishop Mwangi na chairman wa kamuti-ini mahingicite hindi mwena ngari nyumite wa vici ngari majigiire ngari ingi ya goro muno njeru hau ngithi kuingira ngari yakwa Bishop kaja ni hindi rira ndari nario hau ngiro ni rikuinuka ni ngurikora mucii ndocio no angeririe muno ngiinuka uguo ngithingiriga gukinya kana mefio serious kana but let me tell you gitirifu-ini kiu ndagari na ngari yo ndikumuhenete ndari na ngari ingi handu ndatigite ni hoere rutha inyarirwo ikirire bara ikururie nyarirwo na ngoma no hoere rutha aremwo ni inyu nyothe oe kana kamwe gaku gatoma ukare thibitari mieri iyo ngoma no hoere muri waku rutha auturie thabari iria araturagia apostle Ngai aramenina. Amina. Amen. Na nikio nyendete andu aya meka wira wa huduma na maigataga maroho na ngakenera kwa jomwe munene witu is my senior my elder brother Apostle Maina Ng'ang'a na ni endete Bishop muno tida kitira mwana kesho akwa kuje tuhubiri commander Kenya One ni amwendete muno na ni murata wakwa twitugo nyatida kijira aonete hende ekirite billboard kwa kwani huyo kijana hakuniweka hapo mwambie aweke picha yangu hapo tuhubiri kitu naye leo ni huyo akithi kurute ngoma lita rimwe ria keri ucoke uke kurie sini kutoa mapepo katu mwingine imerudi umerudi ikine utakukiza ninakutoa unarudisha kuja nitoe na mukata hapo itred katani naka wau kata hapo itred ito ndoko maigire cia gukosa ndi o Wednesday gomo iria inyo more atu magitoria mundu kigongona-ini mundu itirameni kia hau 18 ona ucio nake atarikitie kwaria hagiuka ungi akiuga atiri athie mabaru wa 20 kana 22 ndera haria Ngai aracokia riu hau ni indo irathira kuguo the ni indo irathira turenda haria Ngai aramura riu thie ndukamuhutie mwiri wake araria horo wa ngothi ya mwiri either 22 there. Amina. Kuigwa uguo Ayubu akirugama agitembũranga nguo ciake ni kieha agicoka akienjwo mutwe agikoma thi na nda akiuga atiri iyo ni ihinda ria guthirerwo ria kurwo ni thayo ria muonaga gitukirira ringigwa mundu ndarenda kwaria rirenda kuona andu hau niho Ayubu ari ho mundu atamburagira nguo riri waku giteo giaku kininitwo ni andu ureheirwo maundu matari na kuria mari ureheirwo ukiritwo gakora chano yaku ya Facebook indo iria ikiritwo ugakora kiroko niwe yani ugakora ni urethwo ni DCI ukatamburanga nguo ciaku karigwo kana nowe thina mbere ndoimire nda ya maitu itari na kindu yo hau kianda coka terine itari na kindu mwathani niwe urehete na niwe wacokera mwathani niwe urahete na niwe wacokera ritwa
ritwa riake rirogocu uhoro-ini ucio wothe Ayubu ndaigana kwihia ona kana kuruta Ngai mahitia ndaigana kwihia kana kuruta Ngai mahitia heka mwari gwendete kau Ngai athire akihoya rutha rwa mwiri tondu amba kunina indo no tugethage rita toni scripture yo arike kumuninira indo amuninira indo nginya kitiga nguia imwire ne ciatarukanga ati nginya nguo ta imagine mundu akonyarithite nginya tige nginya njaga yaku ni atakuna gutaruranga ni akumania ni anina efforts ciaku ni akugutha piu acoke uhote ukira uturia maru ati wire Ngai thank you ati tondu nducio ciothe uciathi niwe wahete na wacokera no rio heanaga niwe ucokagia ngorekera kumwira u aria mokaga kuiya matitwaraga kundu macokagio kurera wa kuhete ndamurire muthenya ungi kagoti karia kairo Jakubu ni aria nyina magikahaka thakame mainukeirio ithe uragatumite makimuna tomanyire ni muri nyenyamu na undu akagoti gaka ithe agikamenya no karia Biblia yuga agikaiga urire-ini wake agitura ariraga riria etirwo Misiri akirwo murie kuo ni ogwaku agakuire amukorire ona koringi gutire kindu gutunyukana ni mwaka kana ere kana etatu gitagacoka ona miaka mugonja ya kuria nyeki ta Nebukadneza amen no ndahoya atiriri amen thio muhutia mwire 42:12 ningi Mwathani agikirathima uturo wa kurikiriria wa Ayubu gukira uria amurathimite ria mbere igwa thutha kumikama cio mothe tondu rita ria keri agwire riu Ngai tondu indo ni ciathira na mundu no arakugoca tietekeria hutie mwiri muthuri ucio akirite uguo kenja kuma mathukuru mathundo nginya guku akihana nyamu aikuru mwiri wake ndaraoigua ndakomaga uriri nginya muka akimwira ruma Ngai okue uramugoca wake ndumurumie akurage no ni hau ni tumenyaga mutumia uri endaga muthuri waku ahike na wa ugu tu ndu ngiendaga ne jiti kwibanga ndumurumia aku ahike no riu nda upora fiu no eriro Ayubu amurora nigetha menye hatiari thayo Ayubu atira thio korora mundu ucio amurora uguo arorire muka akimwira wari atia tando aria matare bugwiro mutumia akimutiga komaririo ni renda na hota mwiri Ngai ni amwirite othio hutie mwiri ucio no ngoro ndukahutie ndamuthaitha miri yanyu ona yahutio ona meciria ndahoya Ngai wanyu amen ati ngoro cianyu amen ngoma ndakahutie amen nayo noyo thiri iria ngoma toi niguo eyo ni mugirie kumenya indo ciaku no iciku bia ciaku no ni cigana wendo waku ni ni wao wikira waku maundu ni oi no ngoro ndoi njira yaku ndomi oi nikirio ndakahutie akigirio kumenya eha haijui ni wapi na no kiota derira matuira na Samson nyumba amuragia njira tu hinya waku ri ukoragwa he maundu ngoma toi na kumania na hau ndekeno nigetha tuneane mundu uyu atonyire level yo engi nitugukurathira ati nukugerio na indo na andu na mwiri no ngoro yaku ndekana hutio amen rora mundu ucio murigainio murathire tondu turi na bithi othe kanitha wa priesthood tuthinjagira ngoro ya mundu ure turigainio ngoro yaku ndekana hutio hoera ngoro ya mundu niguo ma ngoro yaku ndekana hutio imenyagirirwo ni Ngai ona riria guka bara ihana ngoro ino imenyagirirwo niturage imenyagirirwo ni Ngai niwe ugatuguria smile no gaturwo smileaga no gaturwo thekaga no gaturwo kenaga ngoro yaku ro tunyititwo ni Ngai ngoro yaku ro nyitagirwo ni Ngai mutu una mundu mangiritoha ono tungata ukigia bara ngoma no hutie indo iringi ciothe no ngoro yaku ndakana hutie orota imoko manyu he ngoro ino ngoro ino ndikana goithio ngoro ino ndikana turwo ngoro ino ndikana rire tondu riu kuma haha aririragira aria matararira aritagirira maithori ma ciana ta cia arinyitagirwo ni atumia toi arirehagirwo indo toi arireherwo nginya methaiga na ndugutu no riri Ngai mageri maria mothe akigerio marima maria mothe akithierwo mahoya moru akihoerwo ndukanareke ngoro ino ihutio name of Jesus
Taboroke imoko manyumurori ya bishop wito. Aliraria ikoro eno. Aliraria ikoro eno. Kaide kana hutio muthamaki. Mehithagare ta. Koro eno de kana hutio. Ne koro eno wera muike na muraihu. Ne koro eno mugogo murito. Ne koro eno spaitho maikirone nake. Ne okanua kare amataragia. Ne o maitho mamare amatonaga. Ne o mato mara mataiguaga. Oh yes, Lord. Gai wito. Koro eno mitorie. Oh yes. Menyagirere kai. In the name of Jesus. Gai nejo ekoro ne hinya. Neguo. To nejo retwo neguo. Oh yes. Ndana kinyererwo neguo. Neguo. Nejo ruo rorogeragirwo. Neguo. Na maithori marena mareragwo ngoro. Oh yes. Na maithori marena maitekaga. Neguo. Maitekaga mwire theinie. Oh yes. Hendera ngoro ekothe. Neguo. Ndaguthaitha Ngai. Oh yes. Itera ngoro eno. Itera Ngai. Itera na mararuta wera nake. Magitera Ngai witu. Itera bishop aitwothe. Magitera muthamaki. Itera tukatiri itwothe. Magitera Ngai. Ashirika itwothe. Magitera muthamaki. Matuatheru mbere yaku. Neguo Ngai witu. Tutuagereru mbere yaku. Oh yes, Father. Eheria mauru maito. Eheria muthamaki. Tuoka metha-ini yaku. Oh yes, Jesus. Netha to negotiate. Neguo Ngai. Ririkana wera twanaruta. Neguo muthamaki. Bara twanarũa. Neguo Ngai Na witu. ũndũ waguo Ngai rĩ. Oh yes. Twehereria ũru ũrĩa wĩ mbere. Twehereria Ngai. Twehereria kĩeha kĩrĩa kĩ mbere. Twehereria muthamaki. Tũhorererie bũrũri. Oh yes, Lord. Tweherie ikuũ na njũragano. Neguo Ngai. Twehererie mũhĩtahĩtano. Oh yes, Father. Ngai witũ tũgitĩre. Tugitera Ngai. The mighty name of Jesus. Oh. Ndungata yaku ĩguo ngoro cia ciana. Neguo. Athuri na atumia na anake na airĩtu. Oh yes, Father. Ona marĩ handa hoya ngoro ciao. Neguo Ngai. Citikanatihio. Neguo muthamaki. Nĩgetha wĩra wa kũrĩithio nyihe. Neguo Ngai witu. Mũndũ akĩrĩithia mbũri ndwaru. Neguo. Akoragwo arwarĩte o tacio. Oh yes. No cikĩgimara. Neguo. Onake akoragwo mũgima. Neguo. Ndahoera thĩnjari aya. Oh yes. Atumia aya ndabora. Oh yes. Atumia a kĩgongona. Oh yes. Matikarutwo In reri-inĩ. the name of Jesus. Marahũra kanitha. Oh yes. Wanjie kũgĩa andũ metagwo mataya. Neguo. Ona andũ metagwo saints. Oh yes. Ona elders. Neguo Ngai. Ona arĩa makinyaga harĩa. Yes, Lord. Nowe ũngĩtũhotithia. Mighty name of O we Jesus. waregire na ngoro ya Ayubu. Yes, Lord. Nokĩra shaitani. Neguo Ngai. Hau ndũgakuhĩrĩrie. Neguo muthamaki. Na ithuĩ twera shaitani. Oh yes. Keep off Oh yes. our hearts. Oh yes, Lord. Keep off Yes. our lives. In the name of Keep Jesus. off our nation. Keep off Oh yes. our churches. Amina. Keep off Oh yes. our bodies. The name of Jesus. Keep off. Keep off. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. The name of Jesus. The mighty name of Jesus. Keep off every bad spirit. Oh yes, in the name of Jesus. Ibuku rĩa gĩko. Ibuku rĩna gĩko na itarũku. Oh, yes. Rĩandĩkĩtwo maũndũ matarĩ kũrĩa marĩ. Mwarimũ atwĩraga tũcine. Oh yes. Ibuku rĩothe rĩandĩkĩtwo maũndũ moru maku. Neguo. Marocinwo nĩ In araika the Ngai. name of Na Jesus. nĩgetha mawega maitũ. Oh, yes. Maikare metha-inĩ ya Ngai. Oh. Matue cira namo. Oh yes. In the mighty Ngai name atũtuĩra of cira Jesus. na mawĩra maitũ. Oh. Na maithori maitũ. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the name of Jesus. Aini aya aitũ. Oh. Akũrinũ aya athuri a kanitha ahũri a biacara. Ngoro ciao cimenyerera. Oh yes. Ona arĩa ngoro ciao ithũkĩte hĩndĩ ya maandamano. Oh yes. Ona arĩa bamĩrĩ ciao ikuĩte. Neguo. Nyita ngoro ciao. Oh. Gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmire tũke haha. Neguo Ngai. The name of Erohimu. Neguo wekaga mũndũ tarĩ kĩndũ. Ũkamũtua mũtarĩ wanyike. Tiarĩ njũĩ no ndeithio Ngai. Tiarĩ njũĩ no ndeithio. Elohimu, Elohimu, nĩguo wekaga mũndũ tarĩ kĩndũ. Ũkamũtua mũtarĩ wanyire. Tiarĩ njũĩ no ndeithio.
Kwenda tukatilia manyite. Omuno hayakohota na yake. You pray for my heart. Pray for my heart. Onani. Oya ikora yako. Oya ikora. Name of Jesus. Mwathani. Gai wakwa kegokona kia matu. Gai wa kegokona. Yes, Jesus. Niterera getugegeke. Niterera gorweno. Oh, yes, Lord. Gorweno mehethayo. Gorweno menyiterere. Oh, yes, Father. Gorweno mekera hinya. Oh, yes, Jesus. Hitera muoyo wake. Oh, yes, Lord. Betwa mohitha. Mohitha-ine waku Ngai. Betwa mohitha. Oh, yes, Lord. Kigokona ine giaku. Betwa mohitha. Oh, yes, Father. Na hinya wa maguta. Oh, yes, Lord. Na hinya wa kanju. Na hinya wa kigokona. Na hinya wa Betwa ria Ngai. Betwa mohitha. Betwa mohitha. Kuma kwenduma. Betwa mohitha. Betwa mohitha. Betwa mohitha. Betwa mohitha. Magoro make. Betwa mahitha. Ngoro yake. Betwa mehitha. Muturira wake. Betwa mohitha. Utungata wake. Betwa mohitha. Komadekana muone. Komadekana mume thutha. Komadekana muhoera rutha. Betwa munyita. Twamuoya moko na iguru. Atueke njamba ya gutorania. Betwa kuma roho. Uria hoyaga rutha wa kunyarira. Roho wa shaitani. Betwa urega. Betwa muhitha. Thakame ya Jesu. Thakame ya Jesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Yageo ne hinya rĩngĩ. Ngai aromwĩkĩra hinya. Ngai aromũrũgamia na hinya. Ngai aromũhanda na hinya. We ndaimono ya mũrimũ nĩtwagũkũma. We ndaimono ya mĩtino nĩtwagũkũma. We ndaimono ya kwaga thayũ nĩtwagũkũma. We maroho mathiũrũrũkaga ũtukũ nĩtwagũkũma. Maroho mothe ma gũikĩrio nĩtwamakũma. Maroho marĩa mahoyaga rũtha nĩtwamakũma. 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 Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Wathani wanatũigua. Rĩu Ngai wa kĩgongona rora. Oh, yes, Father. Wahete Musa, Haroni na Uri makamũnyita guoko. Oh, yes, Jesus. Na rĩu ũhete baba witũ sons and daughters. Oh, yes. Nĩtwamũnyita moko make matikanage hinya. Mũtũrĩre wake ndũkanacoke thĩ. Ũtungata wake ndũkanahore. Ndakanarigane na mabuku-inĩ na maũndũ marĩa mega. Twamwĩtĩria muoyo na gũtũũra mũno. Twatambũrũkia marũa ta marĩa marĩ ma Hezekia. Twatangatha gũtũũra na gũtũũra mũno. Nĩtwathima ratiri yakwa Ngai. Mawega make nĩ maingĩ kwĩ maũru. Mawega make marokũhutia Ngai. Mawega make marokũhutia Mwathani. Mawega maroingĩha kũrĩ ũru wothe. Nĩtwarũgamia kĩhoto kĩa mĩaka ĩrĩa anatungata. Nĩtwarũgamia kĩhoto kĩa mĩaka 35 ĩrĩa yothe anatungata. Twarũgamia kĩgongona-inĩ. Kĩgongona kĩigue. Kĩgongona gĩathĩke. Na kĩgongona kĩhingie. Tungata wake ndũkaninwo na mũthenya ũmwe. Tungata wake ũrotũũra. Twamũnyita twĩ ciana. Twamuoya moko make na igũrũ. Twamũnengera hinya. We ũmenyaga kũrĩa ũtheri umaga. Nĩtweheria nduma. Twamĩnina hinya. Twekĩra hinya waku. Witĩrĩra ndungata ĩno. Witĩrĩra ũtungata ũyũ. Witĩrĩra kĩgongona gĩkĩ. Ĩno nĩ ndungata yaku. Ngoma
ngoma ndakana one ngoro yake ngoma ndakana muhoere rutha ngoma ndakana mukinyire hamwe na nyumba yake mwathani hamwe na ciana ciake ndacukaba ciothe Ngai mwathani ndeta ciana ciake na maritwa ni tondu riri mwathani shaitani ni akoraga nginya mucii agakora mutumia agakora ciana no ni twacikaba ona tonga wakari wa mitokere umuhete ciothe ni twacikaba ona mucii gwakere ni tweria thakame thakame ya Jesu kuma itonyero ria kihingo nginya nyumba cia gukoma nginya thiini wa nja yako twaria thakame ya Jesu. We protect and we cover by the blood of Jesus. In the name of Jesus. Our Father will stand strong. Our Father will live for many days and many years. Na thiini wake ni egũikara acũthĩrĩirie ciana ciake igĩciara na ciana cia ciana ciake igĩciara na ciana cia ciana cia ciana ciake igĩciara makanitha igĩtuĩka ndungata igĩthiũrũrũka Kenya yothe igĩthiĩ mabũrũri mothe agũikara acũthĩrĩirie akenete na thayo na ngoro ya gĩkeno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ngai mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ twamũgaĩra hinya the mighty name of the Father nĩ twamũgaĩra hinya nĩ twamũgaĩra gĩcunjĩ kĩmwe twagĩciarithania harĩ we tondũ nowe watũciarire Musa agĩciara andũ 70 nĩgetha makamwĩkagĩra hinya na ithuĩ nĩ twamũgaĩra hinya ũrĩa anatũgaĩra hinya ũrĩa anatũciara naguo arũamũkĩra gĩcunjĩ kĩa 100 kwa 100 thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amina. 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 Oh yeah. Thank you. Amen. Thank you and amen. God bless you, clergy. Thank you. Thank you for that prayer. And I now say thank you to all of you. Garashia nyuni to corona cio miake mingi tugitungata Ngai atungatiri turugamite uguo niguhoya ara maratungata Bishop Wanjiru mamu prepare